mweri wa gatandatu mwaka oro uyu na athiaga Ruiru gucemania na mutumia macemanagia nake na riria umire mucii ni twaritie nake rucini na ithaa riria ari athie macemania na mutumia ucio matiacemanirie nake mutumia ucio akihurira thimu na akinjira matina cemania na hau niho twoire ikinya tukimuhe nginya hwaini tukiona ndanoka na thimu yake yahorire kuma thaa 5 na niguo twathire tukiripota Kasarani Police Station ithaa ria thaa 1 naguo muthenya ungi tugithie kwa DCI station ithaa ria thaa 1 naguo muthenya ungi tugithie kwa DCI tugithie tukihura ripoti na kuma muthenya ucio twa reporta tutire twaheo ripoti one mwe kana kwirwo thimu yake yahoreire hana kana he handu onekete kana he undu thiete na mbere. James Muthe akuirwo ni andu matoikaine mweri 14 mweri wa 7 na kuma hindi yo turatumwethaga tukathie na guku ripoti ire twahurite hakuhi na haria anyiteirwo ni Juja Police Station tukihura ripoti kou na tukiuga mwana wakwa ni orite coka ngitwarwo kwa DCI ucio wa Juja na tugicamania nake na ngiandikithia statement na mutumia wake akandika statement tukirwo tweterere ripoti no o muthenya wathie kou wiragwo munene ndari kuo niguo karucio wathie muthenya uyu ungi ukerwo weterere tukathiurukio nginya tukanoga riu mwana witu tukoretwo twina kieha ta family ino itu tondu tutire twamenya kuria twarirwo iyo ni mieri eri riu ithirite turigagwo kai mwana witu athire nako. As an organization, we are very concerned by the spike in the number of disappearances. In the last 2 or 3 weeks, we have documented at least 12 cases of people who have disappeared mysteriously. And by any means, this is very alarming. That is why we have decided to come together and to raise this alarm and to call on the authorities to take swift action to ensure that these people return to their families with immediate effect. Nere dereti egie mutaratara wa githomo wa CBC ethiete na mbere na kuguciriria mawoni ngorani ngwatano ya ene mathukuru ma andu kiumbe maugite ni maranyita mbaru mutaratara uyu makiuga uri na uguni munene kuri arutwo muni wa thukuru ni weratarania. Munini wa muikariri gite wa bururi wa ngwataniro na Solomon Munene augite ati arutwo ni makenetio ni CBC guku agiukira aria maraingiria uteti mutaratara-ini wa CBC. Turori andu a siasa na andu aria angi mekuria nja mena maundu ma their personal interest matige ku-politicize CBC. Githomo ria ciana, githomo gitu kia future ciana citu. Munene ongereire ati mathukuru ma andu kiumbe ni mehariirie kuigana hari CBC na nginyagia kuri arutwo aria maraingira junior secondary akiuga ati ni makite irathi undu umwe na laboratory. Katwaranirie tumenye oro wa structure uria guthie no tutigakorwo andu magwika maundu ni hinya. Ciana cihariirie next year guthie junior secondary school na kuringana na guidelines iria ikuo junior secondary school no ikorwo thini wa primary school no ikorwo thini wa secondary school. Kou muciari reke athure kuria enda gutwara mwana. Munene oritie thirikari inyitanire nao hari gugacirithia mubango wa CBC. Nakuo kaunti-ini ya Embu mubunge wa Manyata Gitonga wa Mukunji ni ayukitie ritana ria thirikari ria guthorima weru mutaratara mweru wa githomo wa CBC na njira ya kuingiria anyiti itemi aingi niguo maheane mawoni mao. Nirauga CBC yage amended nekorwe ikindwa watoria president araugire icokwire ingiriko tumirori uria tuko improve na maundu maria marathie na mbere na vau ni kumanisha tondo ni turauka ringi gwika public participation reke andu othe makoro mai involved reke aciari mai involved tegukaga kwirwo manenganire nguku ciao ithie cukuru na thirikari ndirenda kumenya nguku icio irauma ku. When the CBC train took off, we are the university sector, so where were we? Now there's going to be a review. We have a chance.
We have a chance as universities. Let's not be left behind again. Let's take the lead as leading institution of learning in this country and give our views. So I want to assure the ministry that we are already there, and we are doing our best to ensure that matters CBC, we are very well prepared. And we are looking forward to that task force, and we will contribute fully, and we will be part of it to ensure that at the end of the day, we have a very good curriculum for this country. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Goko ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakũrehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha Super Highway uraingira kilomita 2 brot iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa shiringi girigana ria 80 cash kana ngiri magana meri na installment na no urute deposit ya shiringi 50 issue ingi urehe kahora kahora. Dorere thimo 0701 828282. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Karibu Transafric College Thika. College ya kiriu iria ndongori hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaniria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Mwenyihagiei tondu muri guoko-ini kwa Ngai. Praise the name of the Lord. Tondu hinya wa Ngai ndungithimika na hinya wa Ngai ndumenyekaga uri utariĩ. We uri mwana wa Ngai Baba na wathie kuriwe rito riticenjetie we mwana mugai wa Ngai witũ. Kiumia giukite tariki 18 wa kenda mwaka uyu ni tururumuke hamwe na twamukire kiugo githeru ati twaga gucokera wendo uria wakiambiriria ri ni aguka neheria gikingi gia tawa witu. Jehova Ngai arauga gicokerere cokerera thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainĩkĩrĩrie kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Muriega andu aitu ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Bareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Undu uria makagia aciari makiria ni muturire wa ciana ciao thutha wa kurikia college. Undu wa kihani ati aingi ao macokaga kuri aciari ni undu wa mahuthiro kana magatura methaga mawira. Guku Meru Institute of Business Studies tuheanaga kihonia. Guku arutwo ni maharagiririo gwithukumira Mario College na makerugamirira thutha wa ku graduate. Intake ya September no irathie na mbere hari kothi ciothe cia NEC cia business na technical campus-ini citu ciothe. Meru Institute of Business Studies, turning skills and talents into wealth through problem solving. Wow, Joy Max Mwivoko. Tuge Joy Milas ni maratweciririe tuothe ngima neve. Ini uguo tondu Joy Millers Limited magwiciritie na miena yothe. Joy Max Mwivoko na Raha Premium iria yoikaine ta Kabagara. Riu ire duka-ini hakuhi nawe. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Ni mbeca turatumirwo kuma Ruraya. Ici ni cia kiama. Atiriri, kwathi gukomia mbeca kiama-ini kota iguite ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria nguru ni phase 1, uria makutano. Thaici mena mugunda getwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Ndiete tudidi. Taito ni kure tondu nginya ria magurite nguruni, na ria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina omenya ndaka 10 kuma kagundorodi. Guthie Victory Garden. Totige thie. Na ni maniko wega. Ni kwaja mutu yari akwina neighbor. Na marendi atia. Wei magicangite view akire 380 na no urihe na mieri 6. Ni tukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagi mama kiga migunda mwari ko. Na nima. Ni novi. Orege tugacokereria na riu tugithie na mbere atwarithia a nduthi kaunti-ini ya Nairobi ni magomanite kiharo-ini kia Jamhuri kuheo githomo na motaro ma umenyereri wa barabara-ini. Arugamiria honge cia NTSA, Watu Credit Africa, St John Ambulance na ViewPay ane morite atwarithia aya a nduthi gukorwo na umenyereri barabara-ini, gukorwo na marua ma utwarithia wa nduthi hamwe na kwihumba nguo iria ciagiriire ria mari barabara-ini na nduthi niguo gwithemana na mogwati. For the community on the road safety topic. We did it in a partnership with NTSA and with our friends and partners from dealership side, from St. George Ambulance and from Boda Plus to make it happen today. We as a Watu Credit, we have more than 200,000 clients across the Kenya and branches on a national wide. We have trained 450 boda riders in the past 3 months, and our target is to train at least 200,000 boda riders so that we can increase or boost the capacity for fast response on our roads. ViewPay Cashless is a product that is aimed to the mass market, especially boda. And today here there are around 300 bodas that we've been signing up into the new platform, whereby they can use it to collect their fare, and at the end of the trip the passengers can pay them by dialing *236. Wega uria ndona muno makiria he nduthi iretwo Ampersand. Nduthi yo nditumagira maguta, nduthi yo ni ya battery. Na ota uria murona bururi uyu maguta ni mabatite muno. Nduthi yo irathi 120 kilometers and then uka-refill the battery. Wa-refill battery ni ukorwo uthiete 120 kilometers na ni uguikia bia nyinge muhuko o compare na nduthi ino ya irahuthira maguta. Akenya ingĩ no mathiĩte na mbere na gũteta nĩ thogora wa igũrũ wa maguta, ũndũ ũrĩa aingĩ ao maugĩte nĩ ũramaritũhĩria mĩtũrĩre makĩria. Atwarithia a nduthi na matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado marauga marabatara gũthiĩ ng'endo ndaya gwethana maguta amu gũtirĩ na inyuĩro nyingĩ cia maguta mwena ũcio. Peter Mwangi nĩwe ũratũtarĩria. Atwarithia a nduthi na ngari matirahutika ni kurarakirwo ni kwambatira gwa thogora wa maguta amu ona haria maronekera marenderio na thogora wa iguru makiria.
tauni-inĩ ya Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte, aikari makiuga rĩu marenderio maguta na thogora wa ciringi 250 harĩ lita, na kuona no kĩnyuĩro kĩmwe kĩa maguta, ũndũ ũyũ ũkamongerera ruo. Mimi ni mkazi wa Bisi. Hapa tuko na shida mingi sana. Mafuta saizi ni 250 na kuna hii petroli moja peke yake, hizo zingine zimeisha kabisa. Na unaona hii jam. Na hao watu wanategemea tupeleke porini. Inabidi walale wote huko kwa sababu hakuna mafuta. Tuko na shida mingi leo Bisi ya mafuta imepanda zaidi. Inabidi tulale Bisi na tujui mahali ya kulala. Hakuna pikipiki inaenda, hakuna magari inaenda. Hata imekuwa hii ndio wasi kuliko hata chakula. Kwa hivyo tunaomba serikali iingililie kati. Saizi mafuta ni 250. Icera ritũ tauni-inĩ ĩno tũcemanĩtie na atwarithia a nduthi marĩ mũhatĩkano-inĩ kĩnyuĩro-inĩ gĩkĩ wa Gabũyũ, wa Gacuba na wa Mũtũngi, o mũndũ agĩetha mweke wa kwenderio maguta. Kaunti-inĩ ya Narok arutwo a thukuru na athii angĩ nao matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa matereba a ngari cia mũingĩ kũgomera wĩra magĩtetio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Mafuta imepanda zaidi, magari leo hatuna, wengi wamesimamisha magari zao kwa sababu ya pesa. Nikibeba kutoka hapa kwenda Nairobi, pesa inaanguka sana. Hii mafuta hata customer kumkatia gari unasikia analia, analalamika, hata tunashindwa tunakata. Sasa venye wanaumia, hata mimi nikikatia customer gari inanipea shida, ukikatia mtu unaona ni kama umemnyang'anya pesa. Lakini sasa inabidi sababu juu sina otherwise. Afadhali mbolea ingepaki kwanza mahali iko, mafuta ishuke kwa sababu mafuta ndio ina affect kila kitu. Mafuta ndio mkulima mdogo anatumia zaidi. Afitha ũmwe wa sako ya Narok Raina augĩte matereba arĩa makuaga ruti ya kuma Narok gũthiĩ Kisii rĩu marabatara kũrĩha ciringi 8,000 cia maguta kuma thogora wa ciringi 6,000 iria marekagĩra ngari hau kabere. Mwenyewe akiona magari yani mafuta irudishi apati faida yoyote, heri anaona kusimamisha gari yake inakuwa hiyo. Kutoka hapa saa hii tulikuwa tunabeba Kisii na shilingi 600. Saa hii unalipisha mtu shilingi 700 analia. Sababu hata 500 tulikuwa tunabeba. Saa hii hata wewe usilipisha mtu chini ya 700. Sasa unakuta hiyo gari inaungua. Moritũ maya magatũma ene ngari kuongerera thogora wa ũkui kũrĩ athii kuma shilingi 500 nginyagia shilingi 700. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi. Atumia erĩ nĩ mehotanĩire ciringi 300 me hamwe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũthako wa Shabiki.com. Mase Muthoni na Helen Kapeso marathakire mĩthako yothe kenda makĩhũthĩra ciringi 10 tu na mekũgayana mbeca ici na nuthu o mũndũ akĩinũkia kĩmanjĩka ya ciringi 150. Kama 7 nikapigiwa simu nimewin. Ni mara yangu ya kwanza. Nifurahi sana kupata hii pesa, itanisaidia kwa biashara. Na naambia watu wote wacheze, Shabiki ni ya ukweli. Tunafurahi hivi leo kuwa na washindi wengine wawili ambao wameweza kugawanya cash prize ya 300,000 na pia unaweza kuwa nyumbani ujiunge naye Masi na Helen ambao wamekuwa washindi wetu. Na mwerekeri wakwa Brenda Dubai arajira hau niho turatirihera mutambuko itwa muthenya wa mothe ngatho cia mwanya muno makeria nigwitikira gukorwo wi mitambo-ini ya Inooro TV na hau twagitirihera niho hega tugucemania naye o kiumia giki kingi kiroka no ndigutiga utheri nigo gutiga tu na karugano ka ngerekano oro kanini hindi mwe mbogo na kindu gigwitwo njogu ni ciarwaga muthenya umwe na ria ciarwaga haria ciarwagira ni hari na nugu yari muti iguru na nugu yo riria onire mbogo na njogu ikirwa no kwaji ajirie gutheka ikihuraga ruhi na gukenerera tondu wa bare uri agithia na mbere na riria ma ciakirwaga njamu icio cieri mwene atihirio muno na riu mumenyereri wa githaka riria okire na ndagitari gugituika no nginya nyamu yo thoreko na riu riria gwatuikire no nginya thoreko gugituika no gugethirwo kanyamu iri tari ya goro muno iria ingihota kurutwo mukiho cio nigetha akoni mbogo yo yake hutitio ikorwo ikirigitwo na ria marorire monire nugu muti iguru na nugu yo kinyitwo na riria atariirio kiria gigutuma iuragwo nigetha irutwo mukiho cio yarirwo nyamu ici cieri ni ikorwaga na riu mwene atihio na riu we tondu niwe tari wa bata muno no nginya ukirutwo mukiho cio nugu yo ni eririre muno ikiuga na rikorwo ni ngumenyaga ati bara ya andu aya eri no iri coka enginyirire ni ingi matuithanirie
kana ningĩ menyire ũrĩa ngwĩka ndĩmaiguithanie thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩtuonaga rĩngĩ mũndũ kana andũ makĩrũa kana andũ makĩgucania handũ na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũkenerera tũtekũmenya atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ nũgũ ĩyo na no tũcoke tũgĩrwo tũtuĩke a kũhũthĩka nĩgetha ũndũ ũcio ũtuithanio. Reke twĩcirie ũhoro wa ngerekano ĩyo o nginyagia tũgacemania ihinda rĩngĩ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui njĩtagwo Ken wa Kũraya. Mũndũ taumagaraga augaga nyina nowe oĩ kũruga. Recipe ĩno rĩ nĩ yakwa. Nĩ ngwacĩ ndĩmĩ staff na njahi. Oroho rĩ nĩtũthondeka juice ya kiwi. Kũruta nguo ti gwĩthamba? Katwambĩrĩrie. Maũndũ nĩ mega.